Kwani iko mbuzi inaweza tuibia pesa? Iko mbuzi inaweza haribu masomo? Iko mbuzi inaweza tupiga risasi ya mguu? Nimekuja na kijana mmoja, Generali Getungati, kijana wa maana, Seneta wa Nyandarua, John Medho. Nyeri oye! Nyeri oye! Nyeri harambe! Hapana. Kwa hii town, ile mtu alisema hatutafika Nyeri, hapa ni wapi? William Ruto wewe. Ametuzoea. Fukuza. Wewe William Ruto. Wewe. Wacha nikueleza William Ruto. Wewe. Na wewe William Ruto ujue sisi tunakuheshimu lakini hatukuogopi wewe. Plani yetu kuanzia leo mpaka tarehe 10 mwezi wa 8 2027 ni kufukuza wewe. Ni kufukuza wewe. Wewe William Ruto, plani yetu, na tunataka tukueleze mchana, na tumeshikana na watu ya Nyeri. Plani yetu ni kufukuza wewe. Kwa sababu wewe kama ni rais wa Jamhuri ya Kenya, hakuna maendeleo inaweza kupatikana, hakuna watoto wanaweza kusoma. Kitu kidogo uliwachiwa na Mwai Kibaki ya mguu, wale wanaenda shuleni, unasema hawatasoma. Wewe mtachagua nani? Mtachagua nani? Na kwa bahati ingine, watu ya United Opposition wakikubaliana William Ruto washindane na Kalonzo Musyoka, mtachagua nani? Mtachagua nani? Na wakisikizana William Ruto washindane na Fred Matiang'i, mtachagua nani? Na wakiangalia watu yote 7 waone hata hawatapigania, waseme Mwalimu Kahiga ashindane na William Ruto, mtachagua nani? Swali ya mwisho, na mimi nataka msikize sawa sawa, ndio msijibu ile swali mimi sijauliza. Na wakipiga hesabu waseme William Ruto washindane na mbuzi, mtachagua nani? Nani? Wacha nione kura ya mbuzi. Ya mbuzi. Na unajua Your Excellency, sio ati sisi tunachukia William Ruto, lakini Nyeri oye! Kwani iko mbuzi inaweza tuibia pesa? Iko mbuzi inaweza haribu masomo? Iko mbuzi inaweza tupiga risasi ya mguu? Iko mbuzi inaweza haribu ekonomi yetu? Sasa kati ya William Ruto na mbuzi, nani ako na akili mingi? Nani ako na akili mingi? Huyu William Ruto kila siku anatuambia ati hatuna akili. Wewe William Ruto, akili ya kuua hatuna, akili ya kuiba hatuna. Ile akili kidogo tuko nayo ni ya kufikisha wewe mpaka tufukuze nyumbani. Tusukume Kasongo ama tuachane na yeye? Tufinye ama tuache? Tufinye ama tuache? Tufinye ama tuache? Asanteni sana watu wa Nyeri, Mwathani amurathime. Asante sana. Hii kijana anatosha atoshi. Siku nilikuwa nimeenda ng'ambo, mwanake wao niwe ndatigeire ruriri ahitagwo Tavia, kwa sababu mimi nie ndire mundu mukegu, no nginya ndere anake ni undu wa nyumba eno itu. Katiguo no nginya haririe nyumba eno itu, toto tigotora ta iguru ngoro na anake na iretu ega ate mangenyitirira nyumba eno itu ndikenore kore irima riria turi. Ithuĩ andũ a Nyeri no mũrĩa matahĩko inyuĩ? Nĩ mũratahĩkire Ruto ka mũtina mũtahĩka? No mũrĩa matahĩko? Imwareherwo mboco? Imwareherwo mboco? Harambee! Wacha tumkaribishe gavana wetu wa Nyeri, Gavana Mwalimu Mutahi Kahiga. Nyeri oye! Happy New Year! Rigiji oye! Karibu
sana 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 nyumbani. Ni atu aigana maranyita Rigiji karibu nyumbani? Kuria kungi no kwihe, lakini hapa uko nyumbani na uikare uria kwenda tondu guku we uciarirwo guku kana tiguo. Na gaka ti karia twarumagirwo, gaka ni karia gaitu gwika atia. Riu tukwire ithuĩ nĩ tũkenete nĩ ũndũ waku na ũrĩa ũthiũrũrũkĩte bũrũri ũyũ. Endelea kuunganisha Kenya, unganisha marafiki pamoja na wale wengine. Nimesikiliza ground mambo ni mambo ni Your Excellency nduĩrĩgĩte na harĩa watũtigĩte no tũtũraga, tũtiendagĩrio guoya. Kama mbaya gatema nuo kanatia. Your Excellency tukwenda gukwira ona ria riothe urathiururuka county ya Nyeri iko imara na ithuĩ tũrũngie nawe na tũtingĩcokia kara harĩa twarũmĩirwo. No mũcokie? Nĩ aigana matangĩcokia? Ithuĩ Your Excellency harĩa ũgatũroria hau nĩho tũgathiĩ. Nĩ tũranyitana? Andũ akwa matatũ nĩ moĩ mbara nĩ ciathirire na twarĩkanĩire twende kazi pole pole, hakuna maneno. Kĩrĩa ngwenda kuga na kĩrĩa ngwenda gucokera kũrĩ andũ a Nyeri na nditiga kuga mũndũ ũtakauma Rigathĩ wa Gachagua thutha ũcio tũkamwĩkĩra X tondũ nĩ ndũrĩka. Kandi nĩkĩ? Tondũ nĩkĩ? Ndũrĩka ya kwendia rũrĩrĩ tũtirĩ hĩndĩ tũrĩtĩka atĩa, tũrĩtĩkĩra. Koguo Your Excellency ũiguage ũrĩ mũciĩ Nyeri yothe harĩa yarũma tũrũngie nawe, na arĩa makwenda gũka nĩ magũtũkora, ona acio makũbangaga nĩ tũmenyire o kĩroko. Na ndera kamishina angĩkorwo nĩ tũkũigua gwĩ gũkũ tũkiuma haha tũgũthiĩ gwake nake tũmwĩre akĩre tondũ gũkũ to nginya gũkorwo kũrĩ ũguo. Nĩtũraiguana? Mwana witũ ndangĩtuĩka nĩ aroka gũkũ atuĩke ndagũtwarĩria na ndagũthiĩ ũrĩa kwenda. Rigathĩ agagũikara wega Nyeri agaikara kũ? Leo ithuĩ Your Excellency ulikuwa mumetuambia ati pesa mfukoni, ile kidogo tulikuwa nayo mumechota. Mũgĩtwĩra nĩ mũgũtwĩkĩra maũndũ, inyuĩ nĩ muonire mbeca githĩ tũtikiumanĩtwo kana inyuĩ mũrĩ o hau? Koguo Your Excellency tũkũnyite mbaru tũkwĩre ũthiĩ no ũgĩkinya thĩ ĩno ũkinyage ũĩ tũrĩ thutha waku. Na wĩna thigari gũkũ tiga kũmakio nĩ andũ acio marerera acio ĩno ndawa yao. Kana inyuĩ ti inyuĩ ndawa? Inyuĩ ti inyuĩ ndawa? Nĩ mũkũhe njamba no thigari mũmathuthurie wega, marorwo wega, ti ũraihu kana ũkuhĩ, ona ti coka, nĩ mũndũ ũtuĩte kĩ itua rĩa gũkua na kĩ. Tondũ nĩ tũkĩmoragia atĩrĩrĩ, ũragĩtigĩra mũndũ mũrũme ũrĩa ũngĩ na ndagĩkũhira ihu. Kana tiguo? Mainainagio tondũ kĩ? Asante sana. Wangapi wako pamoja na Rigiji? Thank you very much.